Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli, nĩmaremeire Jehova makĩhoya ngai ng'eni, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria,
matiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onaguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onaguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onaguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
twakũnyihiria mũno Ngai witũ na twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũnene waku. Thayũ nĩ waku Mwathani, ona gĩkeno nĩ gĩaku na nĩrĩo ciheanaga. Nĩ thengio nĩ tondũ ihinda rĩrĩ watũhe rĩa gũkorwo tũgĩkũgoca, rĩa gũkorwo tũgĩkũinĩra, rĩa gũkorwo tũgĩkwambararia. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona nĩ wega nĩ tondũ wa riri ũrĩa wonanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wonanĩtie thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ũmahotanĩire nĩ tondũ nĩ ũmendete, ũtũhotanĩire nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ hinya waku nĩ tuwonete Mwathani, ona ũnene waku nĩ tuwonete Ngai. Nĩ tũĩ mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda tũrabatara gũkũrongoria mũno na gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno, nĩ tondũ ũrĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria mũno. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku nĩ tondũ nĩwe wamĩũmbire, ona indo iria irĩ kuo. Saitani nĩ kwendaga kũmĩiya na kũmĩgarũra nĩ tondũ nĩ mũici, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ we ndũrĩ watorio nĩ ũndũ. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo, ona ũkahotanĩra kanitha waku naguo. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa twĩhokeire hamwe na ndungata ici. Nĩ thengio Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire. Ũhotani waku nĩ mũingĩ Mwathani, na nĩ ũtũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Thayũ waku nĩ mũingĩ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na we ũthamakaga matu-inĩ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Mwathani, tũkĩhoya ũtũhe ũgitĩri waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we, naguo ũgitĩri ũrĩa twetereire kuma kũrĩ we. Mũthamaki nĩ watũgĩtungata, nĩ watũkĩaria kiugo gĩaku, nĩ watũkiumagaria ngumo yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhe ũgitĩri mwega mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa nene. Tũhe thayũ na tũhe gĩkeno rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ waku, na nĩgetha Ngai ũtũhũthĩrie mwĩkĩre wa maũndũ ona muonere wa maũndũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaneana ngoro cia ndungata ici ciaku moko-inĩ maku. Tũrĩithie tu, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Thayũ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ we, ũtorania wothe umanaga na kũrĩ we, na nĩkĩo njetereire gũkuona ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ njũĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, na nĩ njũĩ ũgitĩri waku nĩ tũkũwona. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, niĩ hamwe nawe, arĩa marĩ mwena wa fan page na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai. Kwĩhoka Ngai nĩ kĩndũ kĩega, na kwĩhoka Ngai nĩ ũndũ mũnene, na tondũ nĩ twĩhokete Ngai ũyũ na nĩ twĩhokete hinya wa Ngai ũyũ, rekei tũikare tũmwĩhokete na tũtũre tũmumbũrĩte na tugĩte Jesu nĩ Mwathani. Njũĩ nĩ amenyereire ngoro yakwa na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ũhonokio wa Ngai ũgakorwo ũrĩ hamwe naniĩ, na niĩ ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime mũno na Ngai akwĩhokere maũndũ manene ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ thĩinĩ wa YouTube na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mwena-inĩ wa fan page, na twĩhokeirwo nĩ Ngai wĩra ũyũ. No nĩ kũrĩ andũ maũndũ mao Ngai witũ nĩ amaririkanĩte na njĩra nene mũno, na akamambararia na njĩra nene mũno, na akamahotanĩra na njĩra nene mũno. Na ũguo noguo onawe ũhotanĩirwo, na noguo ona niĩ hotanĩirwo, na noguo ũgũthiĩ na mbere na kũhotanĩrwo. Na nĩ ngenire mũno mũno nĩ mũthuri mũthenya ũmũthĩ ũgũkĩte kũnjetha, mũthuri wa mĩaka 72, ti mũthuri mũnyinyi, nĩ mũthuri mũkũrũ, na njĩra ekagĩrĩrwo YouTube ĩno nĩ mũirĩtu wake, akamwĩra herorere na thikĩrĩrie. Anjĩrire mũirĩtu ũcio nĩ wakwa na tiwe wakĩhinga nda, nĩwe mũkũrũ, no twĩ ndũgũ na tũtirĩ ndũgũ,
aheire kirira muno tutiri ndugu ati tondu niwe nduite maitu twi ndugu tondu niwe wa irigithathi no anjira atiriri na njira ni thiri no kite na nyina no aciangi othe ni akwa na ndakigoca Ngai muno na ndona ni ndugu njega ya muciari na ni ndugu njega ya mwana na ithe na undu ucio wangenia muno no hari kiugo njirire ndimwire na njira ndimukinyirie ndomereri ino na njira atiriri na thomire anjirire nguguthomera ibuku ureke riu umuthi tondu ni ndoka gugucerera kanitha-ini ri ureke riu nguthomere kiugo na thomire kiugo kihuthu muno tuthomaga thiini wa ibuku ria Mika 7 ati ha uhoro wa na njira ni guthikiriria kana ni ngukigweta uhoro ucio na ni wega ni tondu wa miaka ya muthuri ucio na kuona kiugo kia Ngai tuingire thiini wa ibuku riu ria Mika 7 tutanaingira thiini wa kindu gigwitwo ibuku-ini riria turi thiini wa ria Mika ikoragwo na kumwathani wa Israeli Mika 7 anjira iyo no yo angienda aigue ngimuthomera na ndagikena muno anjira atiriri no riri ni hakwa ri ndiricũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa niwe ndĩrĩetagĩrĩra nake Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga anjĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mwĩyũrie atĩrĩrĩ kana Ngai ũrĩa mũrahoya nĩ araigua mwathani arogocwo na ndakwĩra nĩ ndũmĩrĩri ndĩrakinyia ya mũthuri na mĩaka 71 tondũ anjĩrire ekũgarũra 72 mweri wa 3 mwaka ũyũ ũngĩ ndakĩmwĩra akĩrĩ o haraihu ndangiuge na 73 onake ndamwĩra wegu kana etiga gwĩkũria mũno ndukinyĩtie 73 Ngai witũ nĩ mwega na harĩ ũndũ ũmwe ngoro yakwa ĩgĩire na hinya naguo kuona mũthuri ũcio ekagĩrĩrwo YouTube kana Facebook nĩ mũirĩtu wake na agathikĩrĩria kiugo na ndegũkomenti haha akirĩte tu na agathikĩrĩria ũrĩa andũ marakomenti na ũrĩa andũ marakĩandĩka nĩ egũkĩhota gũthoma na maũndũ mothe tondũ nĩ anjĩrire arĩ principal nĩ retired principal na njĩra nĩ athomithĩtie mathukuru maingĩ ta Gathirimũ nĩ athomithĩtie tene mĩaka ya tene nĩ athomithĩtie nĩ kũkũngĩ anjĩrire na gũkũ Kikuyu ndiũĩ kana nĩ Alliance Boys na kũu ũguo na njĩra nĩ athomithĩtie mathukuru maingĩ mũno na nĩ retired teacher anjĩra atĩrĩrĩ no rĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa niwe ndĩrĩetagĩrĩra nake Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga anjĩrire etĩkĩtie Ngai wake nĩ amũiguaga na ũndũ ũmwe ndarĩ aingata mwana nĩ school fees nĩ oire kũndutagĩra wa wĩra ũrĩa arutaga na ekũnjĩra gĩthomo kĩa akani wa karĩmi nĩ kĩmũtonyete mũno na nĩkĩo gĩtũmire kĩanjethe na nĩ andeheire tũindo we nĩ andeheire tũbebe na nama no mũthuri nĩ andeheire ikwa na Reverend Rachel ndĩmũthekie ndĩmũhe njukũrĩ ndoĩ kũruga ikwa rĩu no ndĩmuonirie ona ciokĩte rĩngĩ akĩnjũria icio nĩ ndũ cio kandũma ciakwa nĩ ihana atĩa no Ngai witũ no mwĩhokeku rĩu nĩ rita rĩa kerĩ gũkĩona ikwa tondũ na njĩrire ndũma iria ciaku ciũkaga rĩ ciũkire aciĩtaga cia Gĩkũyũ Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguaga anjĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩa yothe athomithirie principal nĩ ahandire mbeũ ya kwaga kũingata mwana ona ũmwe nĩ school fees nĩ oire kũndutagĩra anjĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩaka-inĩ ĩyo yothe ndarĩ acinũra mũciari ona ũmwe thukuru na nĩ endetwo mũno nĩ andũ mwathani arogocwo na akĩndarĩria nĩ endetwo mũno na nĩ advisaga aciari marihe nginya ciringi 30 thukuru nginya ciringi 15 akaihũria nĩ aciari arĩa magĩtĩte gĩthomo na moĩ gĩthomo kĩna future no rĩu no aciaria hĩndĩ ĩyo ciana ciao ciagĩthomithagio ngwĩciria nĩ rika rĩkũrakũrũhi gũgĩtũkĩra hanini mationaga arĩ bata wa gĩthomo nĩguo wagĩragwo thukuru ũthiĩ ũkarĩme ndiũĩ kana nĩ ũkorereire hĩndĩ ĩyo
mamu wanyu agoka thukuru kuhoya rutha ate hena ibuti ritanathira Hwai na nĩ arutire ũira mũnene mũno wa ngoro yake mũthuri ũyũ na ngenia mũno. Anjĩra ndarĩ ingata mwana na ũndũ ũrĩa ũmakirie anjĩra ona rĩrĩa arĩ mwarimũ wa primary to kwĩ atĩ kwĩ mĩaka mĩnyinyi arutire mwarimũ wa primary ndarĩ oya kĩboko agũthe mwana wa mũndũ. No rĩu ũira ũkiuma haha ũrĩa ũmakirie arimũ arĩa othe mathomithagia nao gũtirĩ ona ũmwe angĩorota, nĩ makuire. Rĩu agĩũkire nĩ rĩrĩ kaĩ athomithagia na ahakani wa Karĩmi. Ngai atĩ niĩ mũtungatĩri kĩu nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmĩte njoke ndĩmwĩre kana rĩrĩ, tondũ nginya deputy arĩa nakorwo nao othe nĩ makuire, arimũ nĩ makuire hĩndĩ ĩyo, na kaĩ ndathomithagia thukuru na ahakani wa Karĩmi. Rĩu ta njĩra ũngĩcokia kĩũria ta kĩu atĩa? Mwathani arogocwo. Ngorwo niĩ nĩ ndarĩ Joshua wa mathukuru na ndiamenyaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũthuri ũcio kumĩte handũ haraihu na ndikuga nĩ gũtoo nĩ mũndũ ũĩkaine, njĩre ndikoiga nĩ kũno heane ũrũgano wa ũguo, mwarĩ nĩ egũkena na nĩ egũkĩmenya, na ekumĩte kũraihu mũno. No ndagoca Ngai wa igũrũ na ndaigua ndenyihĩria Ngai mũno ndarora mĩaka ĩrĩa baba ũcio nayo, tondũ ngwĩciria ena age ya korwo my father nĩ atũraga, ngwĩciria mangĩrĩ age ĩmwe, angĩmũtigĩte na tũmĩaka tũnini mũno, angĩtigĩtwo nĩ my father na tũmĩaka twĩrĩ ũguo kana hihi kamwe ũguo na nuthu. Atĩ kaĩ ndathomithagia na akani wa Karĩmi, tondũ rũcinĩ tũgũthomaga ũhoro wa akani wa Karĩmi na njĩra rũcinĩ ndahotaga gũkĩra, ũguo ndikarehe ũhoro ũcio wa akani wa Karĩmi rũciũ kĩroko, tondũ ndahotaga gũkĩra narua, nĩ akomaga. Anjĩra ngwetere ũhoro ũcio haha. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Anjĩra we kĩrĩa acũthagĩrĩria na honokire ũhonokio, anjĩrire kiugo gĩkĩ, anjĩrire ũhonokio nĩ rĩrĩa ahonokire ũhonokio rĩrĩa ũtoĩkaine na we akĩmenyana na Ngai wega na akĩmenya ũhoro wa, anjĩra ndambire ngĩmenya ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mũthuri ũcio arĩaga ikwa, arĩaga mbembe cia kũhĩhio, warora magego na mena hinya gũkĩra maya ma bishop wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ena riri wa Ngai na ndagoca Ngai mũno. No nĩ njiguire tha akĩũria Ngai, kwa gũkorwo ndathomithagia na akani wa Karĩmi atheri. Baba witũ nĩ tũkĩarangĩrie na ndakĩgoca Ngai mũno, no ũndũ ũrĩa ingiuga, cũthĩrĩria Ngai wa ũhonokio waku no hande mbeũ njega, ndũkahande mbeũ njũru. Na tondũ ũhoro ũcio nĩ mũneneheire mũno mathaa ma mũthenya marĩa ekagĩrĩrwo, na tuonana rĩu kĩndũ gĩthaa gĩa thaa kĩndũ 8 ũguo na nuthu ũguo, nĩ ndagoca Ngai mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, kuona nĩ kũrĩ andũ a age ĩyo maragũthikĩrĩria na makanyita ũrĩa ũroiga, na mũndũ agoka kũũria kĩũria atĩ na ndona kĩũria kĩu no kĩritũ, no akĩnjĩra we acũthagĩrĩria Jehova Ngai wa ũhonokio wake. Ũndũ ũrĩa angĩanjĩrire, ciana ciake ciothe nĩ ndathime, gũtirĩ mwana ũtarĩ mũrathime, no gũtirĩ mwana etĩaga nake. Anjĩra niĩ kwanja ndimarutagĩra ngũbia, kiuma kĩrĩra kĩega, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgĩa na ũira mahinda marĩa maroka wa ũhonokio waku, nĩ ũkũgĩa na ũira wa ũrutani ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũkũgĩa na ũira, nĩ ũkũgĩa na ũira wa Ngai wa ũhonokio waku. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Chance ĩno hetwo nĩ Ngai rĩ, menyerera kiugo kĩa Ngai, menyerera ũhonokio waku, handa mbeũ njega. Niĩ ndarutĩrwo ũira wa gĩthemba kĩu, mwarimũ ũtarĩ wa gũtha mwana, mĩaka 71,
ena miaka 71 rĩu no ndagĩthomithĩtie miaka 71 na ndarĩ aingata mwana nĩ school fees. Ũndũ ũcio nĩ ũndigithirie mũno na njĩra nĩ ageragia mũno gũtigĩrĩra mũciari o wothe nĩ ahũthĩrwo nĩ kũrĩha thukuru, na wamũrora ũkona nĩma nĩ ahandire mũthuri ũyũ nĩ kũgetha aragetha, ena magego mothe na ti magwĩkĩrwo arabu ti mũgũthanu gũkũ no mũnyoroku wega na riri wa Ngai. Ndera Ngai nĩ atũteithie tondũ andũ aya maroka gwĩkĩra ngoro yakwa hinya na magoka kũnyonia wĩra ũrĩa ũraruta ti wĩra wa tũhũ, na mbeũ ĩrĩa ũrahanda wehanda no anjĩra na andũ arĩa marathikĩrĩria rĩ nĩ maigue kiugo kĩrĩa hũthĩrire na makorwo na mbuguĩro maigua manyite. Mwathani arogocwo mũno na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai. Ndegũkĩte nĩ mathĩna na nĩ tũkenaga rĩngĩ mũndũ agĩũka gũgwetha nĩ ũndũ wa gũkũ encourage, ndaroka nĩ tondũ ena ibataro, ndaroka nĩ tondũ na prayer request, aroka nĩ tondũ ena ũndũ arenda tu gũkũmĩrĩria tu agwĩkĩre hinya kwĩrĩ ũndũ ũcio ũreka rĩ nĩ ũndũ mwega. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega na ũndũ wĩna Ngai, na warora mũndũ ũrĩa woka gũgwetha rĩ rĩu ndarĩ na ũhinga nawe na ndarĩ na ũndũ enaguo, oka gũgwetha tondũ wa wĩra ũrĩa ũraruta. Mwathani arogocwo na ndagĩkena mũno na baba witũ harĩa ũrĩ Ngai witũ agĩkũrathime na Ngai agwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega nĩ tondũ ikwa rĩ ona Reverend Rachel nĩ ona andũ a kũmuonia ũhoro wa kũruga ikwa haha, no rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu Josephine wa Njoya rĩ arĩ o kũrĩa Boston na arĩa angĩ njika nĩ mekũhota no mũkĩandĩkire na SMS mũkĩmenye mũtarĩri ũrĩa kĩrugagwo. Nĩ kĩamũritũhĩire we ona ndakĩonete. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai na riri ũheanagwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. By the way ona Kasafa Mwanga Reverend Rachel aroneire gũkũ Kiambu nĩ maiguaga no matiawonete, na tikuga atĩ na ithuĩ nĩ tũĩ indo ciothe, kũrĩ o indo tũtoĩ. Kiugo kiuma no rĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa, niwe ndĩrĩetagĩrĩra, Ngai wakwa nĩ arĩnjiguaga. Na ũira ũcio heirwo nĩ mũthuri, na mũthuri wa mĩaka 71, 72, arĩte 73. Ngai witũ amũrathime arĩ o kũrĩa ũrĩ, na nĩ wega we ũteithagĩrĩria baba wanyu kũmũingĩria maũndũ-inĩ macio na atigagĩrĩrwo nĩ athikĩrĩria ciothe cia rũcinĩ no ndahotaga gũkĩra, athikĩrĩria cia hwainĩ no rĩu anjĩra atĩ hwainĩ tondũ nĩguo ngoragwo ndĩ hau rĩ wario ũhoro ũcio ũguo, na wĩre andũ aya atĩrĩrĩ o harĩa mũndũ arĩ kambuni-inĩ ahande mbeũ njega. Wakorwo he kiugo ahũthĩrire, wakorwo hetwo wĩra wa supervisor, wakorwo hetwo wĩra wa manager, wakorwo hetwo wĩra wa foreman wa mĩako, handa mbeũ njega. Mwathani arogocwo. Na nĩngeneire Ngai mũno tondũ wa kiugo foreman. GPU ĩno ĩgĩakwo ĩno Huduma Center yakithagio nĩ my first cousin, na nĩ harĩ foreman ũrĩa wahetwo wĩra nĩ andũ meĩtaga Laxcon kana Laxman by Construction, na nĩ ndathiaga kũhoya kĩbarũa kuo. By then mũndũ wa moko twarĩhagwo mbeca nyingĩ mũno, twarĩhagwo ciringi 60. Ona nĩ ndageretie tondũ rĩrĩ gũkiuma gĩcagi gũka kuona wĩra wa mĩako Nairobi thĩiniĩ rĩ githĩ na nĩ kũgeria. No foreman ũcio nĩ anjĩkaga matharaũ mũno na nĩ anyingataga mũno tondũ nĩ onaga ta ngũgiria rĩrĩ aiye, na tondũ nĩ akĩiguaga ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire wĩra nĩ my first cousin, ũguo niĩ nĩ anjeheragia mũno maita maingĩ rĩrĩa my cousin atakĩrĩ hakuhĩ, na ngagoca Ngai mũno tondũ na ndaingatwo rĩ na ndaga kuoyo ndarũgama hau geti-inĩ ndona my cousin agĩũka ngaingĩrania nake, na no igo twaheagwo mbeca cigana
ciringi 60. Wĩcirie GPU ĩgĩakwo ĩkĩambĩrĩrio thĩ niho hakoragwo wabici cia Kenya Telecom Kenya Limited mahinda macio, na no macokire makĩnjoya o kũu ndambĩrĩirio wĩra wa mĩako, noguo ndarigĩrĩirio wĩra wa cooperative. Ũguo foreman ndagiririe thiĩ na mbere, no wĩra wa mani atĩrĩrĩ, mĩako yakwa yothe nowe wakĩte. Ũguo gũtiagire kũgarũrũkana, wahota kũhanda mũndũ mbeũ njũru, na nĩndĩmũririkanagia no ririkane ũrĩa wanyingataga, ndũkaingate andũ aya, marĩrie wega tondũ we wĩra mũthaka mũno. Ũrĩa wanyingataga ndũkaingate andũ arĩkũ, ndũkaingate andũ aya. Ũrĩa wanjeheragia payroll-inĩ ndũkeheria andũ aya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, handa mbeũ njega tondũ hĩndĩ ya kũgetha yakinya nĩwe ũkũgetha. Na no wega tondũ nĩwe watwakĩire kanitha witũ wa Njatha-inĩ, nĩwe waũcetire ũguo, nĩ bundi mwega, ndarĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra, na rĩu nĩ akĩagĩrire na agĩgĩtĩkĩra gũtuĩka mũthuri mwega wa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩwe wĩikaraga thimiti hau na ndendie, na andũ makĩhonokaga, andũ nĩ mahonokaga. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko ma Mika 7:7, no rĩrĩ niĩ hakwa-rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa, nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mbeũ ĩrĩa wahanda ũrĩ thĩinĩ wa ũhonokio, Ngai nĩ ekũreka ĩmere, na ihoya rĩrĩa ũrĩhoyaga Ngai witũ nĩ arĩ kũiguaga na nĩ arĩ gũthikagĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai ũyũ nĩ arĩ kwamũkagĩria wakaya, nĩ arĩ twaranaga hamwe nawe mũthenya na ũtukũ, na nĩ arĩkaga maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na tagĩa na ũira uge atĩrĩrĩ, nĩ ndahandire mbeũ njega, nĩ ndahandire mbeũ njega, na mbeũ ĩyo-rĩ ndĩomire. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo ũcio uma ujumbe wa mũndũ ũgũtũcereire, ujumbe wa mũndũ ũgũkĩte kũmĩrĩria ngoro ĩno na kũnjĩra ti wĩra wa tũhũ ũraruta, na ti wĩra wa tũhũ mũraruta. Anjĩire we ti wĩra wa tũhũ mũraruta we na mũtumia waku, na wĩra ũcio wanyu nĩ mũritũ na gũkĩra wa arutani, tondũ ithuĩ twandiraga nĩ atũmire kwendire gũtũma theke, ithuĩ twandiraga na ciana, no inyuĩ mũndiraga na caitani. Ona ndiraririkanĩte ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No handai mbeũ njega tondũ mbegũ icio nĩ ikũmera, na ihinda rĩa kũgetha no rĩrĩkinya. Ũguo na rĩrĩa wona mũndũ mũkũrũ arũgamĩte, no ũkũrũ wake ũkaigua mũthuri ũcio na mĩaka 90, na arũgamĩte kũrĩ hihi mbeũ njega ahandire, ararĩra ihinda rĩu na gũtirĩ irio iramũrũngũrĩra. Ĩni arakinyia matukũ o akĩrĩaga irio njega na irio thaka, gũtarĩ kĩndũ ahingĩirwo, tondũ nĩ ahandire, na kiu ahandire nĩkĩo arakĩgetha akĩrĩe. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkaneke mũndũ matharaũ ona ũmwe, tondũ ndũĩ rũciũ na gũtirĩ mũndũ ũĩ ta Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, na mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, reke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũhumburie Zekaria na tũingĩre harĩa ndĩramwĩrire nĩho tũkũingĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ athuri na atumia mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Igwaya nake na iretu ona tukenge mwarikia Tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Mwathani arogocwo ndũkĩreke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 6 harĩa nĩ tũrathomete kamũra-inĩ ga 8 na tũrathoma kamũra-inĩ ga 9 na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkũmenya ũhoro ũyũ wa andũ metagwo Helidai na Tobija na andũ megwĩtwo Jedaia mĩhĩrĩga ĩno rĩ yatahĩtwo nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru na mũthamaki Nebukadinezaru rĩ nĩatahĩte mĩhĩrĩga mĩingĩ no nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũigua na nĩgetha ũnyite rĩ ndĩramwĩra ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na reference ya ibuku rĩngĩ rĩmwe na nĩgetha tũhote gũtaũkwo na ndĩrakwĩra nĩ wega rĩu ndakwĩrire nĩgetha nĩ wega ũkorwo na karamu na karatathi nĩgetha wandĩke reference ya mabuku maya rũciũ nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mamwe maya
nguhe mabuku macio mothe withomere, ningumandika wega handu withomere kahora, withomere kahora, withomere kahora, na niugutaukwo na niukunyita haria tukinyite ri level-ini ria turi ri, na ria tukinyitio ni Ngai ri, ni level ya ugi muingi, ni level ya umenyo munene, na ni level ina kwirutaniria kunene, nigetha tutaukwo na tunyite kiugo kia Ngai muno. Na nigetha riri gatagati-ini kariria ngwiciragia maundu maya ri, ni nyonire no tuture handu hamwe, na ringi na ringi ndi hari na undu ungi Ngai arahaririria muritaritu na kana hihi muhuthahuthu ithuĩ tutingihota kumenya. Tareke tucoke na thutha hanini thiini wa Zekaria 6 tuthome o haria tu hani haria kamera-ini ga 6, nikio ndakwa tucoke na thutha tuthome kamera-ini ka 7 na ga 8 na ga 9 na ga 10, nigetha tucoke tuingire thiini wa ibuku ria Ezra, na nigetha unyite no taukwo uria turoiga. Mwathani arogocwo. Ati nayo ngari iria iragucitio ni mbarathi iria njiro yerekeire bururi wa gathigathini, nacio mbarathi iria nyange ikamirumirira, nacio iria iri mbu ikerekera bururi wa Guthini, no riri iria ndune iroimagara ironwo ta ciendete gucanga thi yothe. Nake aracira atiri, oyai maguru muthie mucange thi yothe, nacio iragwata gucanga oro uguo thi yothe. Haha tugiuka gutiriha uhoro wa mbarathi ici ri, ni tugacoka na hari uguo thiini wa ibuku ria kuguririo, nigetha wambe unyite no taukwo uhoro wa mbarathi ici. Mwathani arogocwo muno. Na kamera-ini ga 8, nake aranyanirira aranjira atiri, tarora iria cierekeire bururi wa gathigathini ni ciahoria marakara makwa, roho wakwa ahorerio bururi-ini ucio wa gathigathini. Na ndiramwira atiriri, korwo no muririkane ndungata cia Ngai, roho wa Ngai kuhorio ti uhoro muhuthu. Uririkane Nebukadnezaru atahire nginya athinjiri Ngai, athinjiri Ngai magitahwo ni muthamaki, na athinjiri Ngai gutahwo ni kuga ni mahorio, mwaki uria wi thiini wao ni wahorio, matingihota kwaria, ni manyitwo migwate, na matingihota kuinira Jehova rwimbo ruotoria tondu ni manyititwo migwate. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega. Na riri ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri, ukira woe indo hari andu acio matuire mari atahe, matahitwo no andu aya matuire mari atahe ri, matahitwo ni muthamaki wetagwo Nebukadnezaru, na muthamaki ni atahite andu na agataha nginya thinjiri Ngai, na magakirio na makanyitwo migwate, na nimeragwo atiri na mari anyite migwate ati tuinirei nyimbo. Nyimbo ici meragwo maine ri, tuguciona thiini wa ibuku ririku, tuguciona ha, tondu nimeragwo maine ta you see, ni ta kunyururio ranyururio. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Matuire mari atahe, nao ni Ahelidai na Tobija na Jedaia. Ukire oro umuthi utonye nyumba ya Josia wa Sefania, tondu kuu nikuo andu acio moimite Babylon maikarite. Mwathani arogocwo muno. Tareke tuthie na mbere kamera-ini ga 12. Ukioe thahabu na fedha uthondeke taji umikire mutwe wa Joshua. Taji ino ni iriku? Haha ni tukwenda twicirie muno. No ririkane Joshua uyu muthinjiri Ngai ugwitwo Joshua ri, niwe warugamire mbere ya Jehova o thiini wa ibuku ria Zekaria. Athie kurugama mbere ya Jehova, Saitani nake akimugendera, akiambiriria kumuthitanga na uhoro wa tukuo twi magigi. Ucio ni uhoro muthomete na ni uhoro moi muno. No nake Ngai agiconfirm ni tondu wa wira wa ihinda tariri, na ni tondu wa ihinda tariri ria andu aria metagwo Ezra na aria angi, akiuga Joshua ri ni gicinga gicomoretwo mwaki-ini. Githii ti Joshua, giki ni gicinga gicomoretwo mwaki-ini. Gicinga giki gicomoretwo mwaki-ini gitibati kuhorio uguo. Mwathani arogocwo muno. Na Ngai agituma araika magiuka narua makiaura Joshua tukutu tuothe tuonekaga twi magigi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia ariu na aria witu, na Ngai atuhe roho wa ugi na umenyo ni tondu wa gutaukwo ni kiugo giake. Mwathani arogocwo. Umikire mutwe wa Joshua wa Jehosadaku muthinjiri Ngai uria munene. No igwa ni Joshua muthinjiri Ngai uria munene, na ni uria wagendeirwo no agendera Jehova na Saitani akimugende
akimugendera. Joshua thie kurugama mbere ya Jehova, nake Saitani akimugendera na akiambiriria kumuthitaka na tumaundu. Nindiciragia atiriri, kayona Joshua hihi ari mutahene Nebukadnezaru, no nditwiritie wegai na ndiwe no nitukumenya mwathani arogocwo na tumenye kanari no araika Saitani ni arugamire na akiuga Joshua ndabatie gwikirwo ABCD tondu ena tukuo twi magigi. Uhoro wa gakuo gethini wa Zekaria 3 okorwo ndirahitia na gatagati-ini ka utungata uria Joshua tungataga ri wari utungata murito muno na wari na mbara nyingi, no ni ukwendwo umenye no taukwo onawe utungata uria uratungata ni murito na wina mbara nyingi, na tikuga atiriria wi mahoya-ini Saitani ati etoro onake ni guguthitanga guthitanga. Tareke ahuthire kiugo giki nigetha unyite Saitani agiguthitanga ri no akorwo araguthitanga ni ndu wa muturirie waku wa maru, akona kau ni gakuo ke magigi tondu ringi ni kuri andu magituragia iru rimwe mabararitie rimwe ni ndu wa gukenoga kaundu kanini muno. Saitani agiguthitanga ri ni aguthitangaga ni tondu wa mwihumbire na kau no kaundu ke magigi. Akoiga atiriri kai andu anyu kuu mahoyaga menjaga he uthamaki wanyu na no ugithekie mundu. Mahoyaga na night dress, arume mahoyaga na inyatha tariki na mandiko moigite thiini ibuku ria Korinitho arume mahoye mabararitie moko mao na iguru tariki aya matarabararia moko mao na tundu tu ni turimenya riri Saitani athitangaga thinjiri Ngai na maundu mariku na atengeragia riboti atia giti-ini gia thamaki murango-ini wa Ngai akinyagia riboti iriku. Mwathani arogocwo na Ngai witu arotuhitha muno na Ngai witu arotuhe roho wa ugi na roho wa umenyo nigetha tutaukwo na tunyite na nigetha tumenye mahinda maria turi ni mariku na ndukae kuriganirwo atiriri turi thiini wa ibuku ria Danieli 7 rigaturiba mabuku-ini maya mothe na rigatuhigia na njira ĩno no ĩrĩa ĩngĩ na tugakorwo tukimenya atiriri kioneki giki kia Danieli na kiroto giki kia Danieli ri ni kiaringanire na kia muthamaki na kia munabii uyu gwitwo Zekaria. Na ndirakwira unabii wa mahinda maya turi ri urathitwo ni anabii a Ngai, ni waritio muno ni anabii a Ngai, no kario ni mundu gwitwo Zekaria, ukario ni mundu gwitwo Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Na Johana uyu wa kuguririo ri uyu wandikire kuguririo ri ari umwe wa atumwo kana arutwo a Jesu Kristo na niwe wahagiritwo na nyungu akiaga kuhia na tikumomire nyama. Ni mbara iria ndimwiraga gatagati-ini ka mbara icio ciothe ithugundagwo Ngai ahotanaga riria wakinya muthia na riria wakinya mwisho. Mwathani arogocwo na niguo oirwo agitwarwo githima-ini kia Patimo kundu gutari undu gwatarie kundu gutari undu kwahanaga na uhoro wa kwandika kuguririo gwake wari uhoro muritu muno no uhoro wina thina muingi muno nigetha kuguririo gutukinyire umuthi na tuthome ibuku riri turathoma ndagika-ini na ithaa riri ria kuguririo. Mwathani arogocwo ni turimenya kiria ahuthirire kwandika kuguririo, ni turimenya riboti ino yatukinyiire atia tondu kundu kuu atwarirwo ni kundu kuru ona ndimenyaga atiriri kana akireketio na helicopter cia mahinda macio kana areketio na kino mandiko moigaga atwarirwo githima-ini kia Patimo kundu gutaikaraga andu kundu gutari andu no kuu gutaikaraga andu na gutari indori na gutari nyamu wero-ini ucio wa Patimo ri Ngai ni akoragwo ekuo. Uguo kuria guothe wona ta watindikiririo muthia tiga kumaka bata ni ukorwo uhonokio waku ni umiranitie ngoro wega na Ngai na ni umenyanite wega na muru wa Ngai uria wi iguru muno no gataukwo wega ni kiugo kia Ngai giki gitacenjagia kana gikagaruruka ona wi kundu kona-ini Ngai ucio ni ariukaga na agakwariria muno. Mwathani arogocwo twi thiini wa kamura-ini ga 11 ga 12 na umwaririe umwire u Jehova munene wa ita ekuga atiri onei uyu niwe mundu uria witagwo Thuna tondu niwe ugokira athundukire handu hake nake niwe ugaka hekalu ya Jehova. Mwathani arogocwo haha hekalu ya Jehova uyu ugaka hekalu ya Jehova ri ta wiurie nu na wambe wikire stai. Mwathani arogocwo tondu thiini wa reference ya ibuku riri uhoro wa gwaka hekalu ri uririkane Jesu Kristo aciarwo okire akiuga atiriri we no wake hekalu
ya Ngai na thikũ ithatũ, na kĩu nĩ kĩathitangĩirwo. Rĩu rĩarĩ ithitanga, ĩyo yarĩ accusation imwe yarĩ nene mũno, atĩ na mĩtharie na thikũ ithatũ. Tondũ athĩnjĩri Ngai nĩ maiguire ũũru mũno, maririkana hekarũ ici rĩ, ciakĩtwo nĩ Suleimani mĩaka mĩingĩ, ciakĩtwo nĩ Daudi mĩaka mĩingĩ, ciakĩtwo na nĩ ciarutithĩtie andũ wĩra warĩ mũritũ mũno. Hacoke hoke mũndũ oke oige atĩ nĩ ekũmĩtharia na thikũ ithatũ na mĩake na thikũ ithatũ, makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũnyita ũrutani ũrĩa Jesu Kristo arĩ naguo. Na maga gũtaũkwo rĩ, no mamũthitangire na no mamũnengeranire. Ũguo ũhoro wa hekarũ naguo no tũkwaria, tũmenye hekarũ ya mũndũ rĩ ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa, hekarũ ya Ngai rĩ ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa, hekarũ ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ. Hekarũ ya mũndũ nĩ mwĩrĩ ũyũ waku, nĩ tondũ nĩguo Ngai ageragia, na hekarũ nĩ batiĩ kũhĩtũka kĩgerio. Tondũ ũngĩtara ciĩga ciaku cia mwĩrĩ, nĩcio ciothe ciunaga maathani 10 ma Ngai. Ciĩga ciaku cia mwĩrĩ ũririkane: moko wĩna merĩ, maitho wĩna merĩ, magego wĩna maingĩ, matũ wĩna merĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩcitara nĩgetha ũmenye cikoragwo ciĩ complete. Na hekarũ nĩkĩ? Tondũ nĩ mwĩrĩ nĩguo ũringithanagio na hekarũ ya Ngai, na gatagatĩ-inĩ ka hekarũ ya Ngai nĩgetha ĩrĩke rĩ, yakagwo by then, yakagwo na itugĩ cigana. Ihinda rĩrĩ rĩ, hekarũ icio ciakagwo hĩndĩ ĩyo nĩ irakwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũguo Mwathani arogocwo. Tukĩhũthĩrio mwako wa hekarũ nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ ritũ, na Ngai ũrotuongerera ũgĩ na ũmenyo, na ũtũhe roho wa ũtaũku kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũnyite maũndũ. Teka ũguo tũtanathiĩ mũno ũkinyie hau twakinyia thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 na menye no tũrathomete nĩ tũrahĩtũkĩte ũguo na ndamwĩrĩte ũguo ngĩcokera nĩ nyendaga gũcokera nĩgetha mũndũ ũyũ wa Ngai akanyita na ngahanda mbeũ njega na Ngai agateithia mũno mũno ti ngagũra mũgithi, ngona muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ũigĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 2, na wakinya hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 2 uge amen, amen. Na wakorwo wĩna tũmaĩ twa kũnyua ũgĩkunde. Bwana asifiwe. Wakorwo wĩna tũmaĩ ũranyua kunde, no ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 2, kamũira ũkunde tũmaĩ no guũrie na ũgarũranie karamu ka red na ka black na ka blue tũigue rwĩmbo rũmwe. Mwathani Gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro.
tukani ureitho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha ciandũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen. Mwathani igua tha tutikae kuhotwo ni Saitani rugendo-ini na nigetha wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie kũruta Ngai witũ atuteithie na tũũrute na manaroho na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Reke tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Esara 2 twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere na ngwĩciria nĩ waguũria na nĩ wandĩka handũ Esara 2 kĩndũ wandĩkĩte rĩngĩ na rĩngĩ gĩtiriganagĩra mũno, ũguo nĩ wega kwandĩkaga maandĩko marĩa twamũhe nĩgetha mũgathoma na ũgatigwo ũgĩthoma wĩ wiki ũgatuĩria kiugo kĩu roho-inĩ mũtheru wa Ngai ũkera Ngai akũhe ũtaũku mwega na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Esara 2 kwambĩrĩria 1 na ũhoro ũyũ no tũgũcoka tũũribae kũrĩ mũndũ gwĩtwo Nehemia no ti ũmũthĩ. Na rĩrĩ, ici nĩcio njiarwa cia andũ a bũrũri wa Juda arĩa mambatire moimĩte thĩinĩ wa andũ arĩa matahĩtwo, o acio mathiĩtwo nao nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon, arĩa macokire kũu Jerusalemu ona Juda o mũndũ itũũra rĩao. Mwathani arogocwo. Makĩrehane na Zerubabeli na Jeshua na Nehemia na Seraia na Lelaia na Mordecai na Bilishani na Misipali na Bigivai na Rehumu na Bana, mũigana wa arũme acio andũ a Isiraeli watario. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ wataũkwo ciana cia Isiraeli ũrĩa ciahiganaga ũrĩa ciatariĩ na matahĩtwo. Ngwendaga haha wambe ũnyite ũrĩa wamatahĩte arĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Mũthamaki Nebukadinezaru rĩ gatagati-inĩ ka ũrutani wa Danieli rĩ no. Mwathani arogocwo. Arahingia ũrathi ũrĩkũ? Mũthamaki Nebukadinezaru rĩ aciarĩte ũ? Aciarĩte Belisasaru. Belisasaru arĩ mũriũ wa mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru. Gatagati-inĩ ka mĩhianano ka kĩroto kĩrĩa mũthamaki ũyũ arotirio gwĩtwo Nebukadinezaru rĩ gĩataũrirwo nũ? Gĩataũrirwo nĩ Danieli. Mũhianano ũyũ arotire akĩona mũhianano rĩ na akiuga nĩ arota nĩ arenda erwo ũrĩa arota na nĩ ũtaũri warĩ mũritũ wa kĩroto gĩkĩ. Ona Danieli nĩ ateithirio mũno haha nĩ Ngai na Ngai witũ arogocwo mũno tondũ ndarĩ aconora andũ ake. Ũmenye mũndũ arenda ũmwĩre ũrĩa ũrotete na ndoima ho kĩrota acoke nĩ arenda ũmũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Noguo nĩguo Danieli ekire. Mũhianano ũyũ mũthamaki Nebukadinezaru onire rĩ ũringithanĩtio na kĩ? Nĩ tũronete harĩa kĩndũ gĩtagwo gĩcango. Nĩ tũronete
mahiga macio megoro nitukumarora mothe nigetha tumataukwo na tumenye atiriri mara symbolize ki uthamaki-ini uria turi thiini waguo ndagika-ini ino. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Nebukadnezaru niwe muthamaki wa Babylon uria watahire andu aria mari Jerusalem na gatagati-ini ka andu acio matahirwo ri umenye nginya na thĩnjĩri Ngai matahirwo mari ihoero-ini. Mwathani arogocwo akimataha othe ndari na tha na mandiko nimoigaga ni ari no karu munene, ni ari na hinya munene, no thina wake ni anyururagia Ngai muno. Rucini ni arenda Ngai, hwai-ini ndaramwenda na niwe wakithirie icua ria mwaki nene muno nigetha acine mundu gwitwo andu megwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego na ni mundu wanyihaga muno ni hinya wa Ngai. Uririkane mahinda maria Shadraka na Meshaki na Abednego maikirio mwaki-ini ona haria hingiceire ri Nebukadnezaru ri ni kuga mwaki ucio wongererwo maita 7 tondu anyabara aria manyabaraga andu aria mathiite kigomano kiu Nebukadnezaru etanite ri ni manoticire makimenya Shadraka na Meshaki na Abednego matirainamirira muhianano ucio wakithitio ni muthamaki ugwitwo Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotwika maundu mega tondu gatagati-ini ka maundu macio mothe anyabara acio no makinyirie riboti na no merirwo magitware Danieli na mundu ugwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego makiuga matigukiinamira mihianano na makinyitwo magikio icua-ini ria mwaki. No riria haha hari undu ngwendaga kuga na ndikwenda kuutagararira. Riria muthamaki Nebukadnezaru onire Shadraka na Meshaki na Abednego, hinya wao uira wa ma ni wa mutoririe tondu oigire atiriri mwaki ucio ni wongererwo maita 7. Uguo ni kuga onire ati kamwaki gaka ni kanini kuri andu ariku, kuri andu aya. Akiuga mwaki wongererwo maita 7 na namba iria ahuthirire ri uririkane ni ya Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Uguo ahuthirire namba itu haha tuge uguo tondu ringi ni twitikitie namba 7 ri ni namba ya Ngai. Githe tiguo tugaga Ngai witu ni mwihokeku, no ni kuringithania turingithanagia na numbers na kuringana na uria Ngai akiumbire thi ni kuri kundu kuingi namba 7 ihuthikaga. Mwathani arogocwo. Uguo Nebukadnezaru akihingisa na kuhuthira namba 7 akiuga mwaki wongererwo maita 7 ni tondu ni aciragia hihi akihuthira namba 7 ri tandu aya Ngai uyu wa Isiraeli mekuninwo ni namba iyo yao no matingi akininirwo. Mwathani arogocwo muno. No ru ni ungenagia muno ni nyonaga ni hinya uria Shadraka na Meshaki na Abednego mari naguo. No tubukirikano kiugite ngwiraga atiriri kundu kungi ni thomaga ngeciria ta mundu na mandiko matigiritie guthii an extra mile ukona mundu uyu gitumi kiugie mwaki ukongererwo maita 7 niki giatumire. No riria maikirio kuo andu acio makeruhirio hinya, makeruhirio nguo iria mari nacio maikio mwaki-ini, mwaki ukiaga kumeka undu o ucio watumite maikio ri. Mwathani arogocwo muno na Ngai twahewo goci. Ucio watumite maikio ri agithii gukuhiriria mwaki na kuukurira maitho. We Shadraka, Meshaki na niho ngwiririe atiriri wakinya muico ri haria thira ona ni wakinya muico ri hau niho Ngai okagira. Mwathani arogocwo. Ngai ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe. Akiuria atiriri we Kofuro, githe ndirona andu atatu guikitie andu aigana andu 3 no ndirona kuria thiini ri ni nduri muthomithia horo wa namba cia Ngai nigetha ucikuranage. Ndirona mari andu 4 namba 4 ri niyo meja namba ya Ngai na haha unyite wega na nitwaga haha kunyitanira na andu tondu andu makurire moi namba 7 niyo namba ya Ngai. Namba 4 ri niyo namba ya Ngai na ni ya kuririkanirwo kigongona-ini kia Ngai. Taririkano na riathani ria kana niririkanaga muthenya wa Thabato uamurage ugathie gwika atia kuruta kigongona kia Ngai waku. Na waruta kigongona kia Ngai waku ukeruhirio thamaki, ukeruhirio maundu, ukerathimirwo tondu ni riathani ria kana
mwathani arogocwo muno. Haha Shadraka na Meshaki na Abedinego ri maikio ri Kristo ri niwe weyonithanirie namba 4 kiambiriria gia kigongona kuhotana, kigongona gio thinjiri uria wa ma kuhotana. Ndikane twanyitanira andu a Ngai, mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe. Akiuga atiriri Nebukadnezaru na kanua gake aya gukorwo ni Kristo muru wa Ngai, agiathana maruto riu niki ni barengi agiathana maruto ri arenda kumatigithukania na Kristo uria wi mwaki-ini tondu urimu no to thungu, tondu uria Kristo wi mwaki-ini ndarahia ndareka undu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni turiingira riri uhoro wa Nebukadnezaru thiini muno nigetha riri tutaukwo na tunyite na tutikinyite hau. Ndikwenda gutahia ndahi niguo kwiragwo Benson, niguo kwiragwo ni gikui. Ngai witu ni mwihokeku, mwathani arogocwo muno. Na gatagati-ini ona kaibuku-ini ria athamaki wa keri ni riaritie muno uhoro uyu wa muthamaki uyu gwitwo Nebukadnezaru na hinya wake uria ari naguo, ukaru wake uria ari naguo, na ni ari na hinya na ari mundu wa gwitigirwo. Mwathani arogocwo muno. Na gatagati-ini ga kiroto giki arotire ni ari kogonaicire Ngai wa Danieli ta Ngai. Akiuma kuria githaka unyite muno riria maandiko moigaga aihugagio na ime ria matu-ini mahinda 7, na mahinda macio 7 nimo tugaga ni miaka 7, no Biblia yugite mahinda 7. Uguo ihinda rimwe ri hihi ri rikirugamagira mwaka umwe. Mwathani arogocwo tondu ni ihugagio ni ime ria matu-ini ri ihinda riu mahinda macio 7 ri giti giake gio thamaki gitiikarirwo ni mundu, gitire mundu waikarira mahinda macio 7. No akiuma kuria githaka akiuma agathiriirie Ngai wa mundu gwitwo Danieli. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe. Tareke tucoke thiini ibuku ria Ezra 2 kwambiriria 1 nigetha tucoke na hari uguo thiini wa ibuku ria munabii Zekaria. Na he mundu ungenirie muno ni ndiroi Zekaria ari munabii to tumenyerete riri Elija, Elisha, Jeremia na ndamwira atiri o season ni gukoragwo na munabii wakuo. Mwathani arogocwo muno, na Ngai witu ni mwihokeku. Na ni turitariria Jeremia ari munabii wa season iriku, mundu gwitwo Elisha ari munabii wa season iriku, Israeli hindi iyo riabataraga munabii wa season iriku, Elijah ri ari munabii wa season iriku. Mwathani arogocwo tondu menye haha ngumburire ngwire na nguhe thiri mundu gwitwo Elijah na Paulo wa Biblia uria wetagwo Saul akigarurwo ni makoragwo makiraimu the same. Ndirogia na yangi matianyitanaga na ndukae kungua uru kana ukinyite uria gutari ariu na aria ithe witu. Ni ngeragia ringi guthoma na Ngai agakindeithia na njira ino na iria ingi. Magongona maingi maria makagwo ma Baali hindi ya munabii Elijah ni magiaga meri na matimenyeke, no ni mokire mothe makimomorwo ni mundu gwitwo Paulo. Ni ndirikuona kuria manyitanagira. Mwathani arogocwo. Na tutikoima nja ya kiugo, hau tutikoima nja ya kiugo, na hau ndigakwira ndiui wega. Ngai arogocwo muno maundu-ini mothe. Maandiko makoiga atiri thiini ibuku ria Ezra 2 na riri ici nicio njiarwa cia andu a bururi wa Juda aria mambatire moimite thiini wa andu aria matahitwo, o acio mathiitwo nao ni Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo. Muthamaki wa Babylon aria macokire kuu Jerusalemu ona Juda o mundu itura riao. Mwathani arogocwo. Kamuraini gakeri makirehane na Zerubabeli na Jeshua ha atiandikitwo Joshua, andikitwo Jeshua na Nehemia na Seraia wa Lelaia na
Moridekai na Birisani na Misipali na Bigifai na Rehumu na Baana, muigana wa arume acio andu a Isiraeli ri watariĩ ũũ: ciana cia Parosu ciarĩ 2,100. Hau tutikwamba kũingĩra nigetha wambe ũnyite ndukae kũũrĩrwo, to twaingĩra haha rĩ nĩ ũkwamba kũũrĩrwo, no nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana ici cia Isiraeli ũrĩa matarĩtwo 75 ici ngiri. Ũguo nĩ ũkũigua haha hothe nĩ ũgũthoma, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra yothe rĩ nĩ ũgũtaũkwo mũno, na ndũkagage gwĩka research wĩ wiki, na ndũkagage gũthoma wĩ wiki, tondũ wĩ wiki rĩ ona no ũkorwo na time enough. Tau nĩ time iria haha hetwo rĩ nĩ Reverend Rachel nĩ 1:30 na nĩ ekũndorera tha anjĩre igĩkinya thaa 3 rĩ Githiri korwo wĩ haha ũkĩrĩa ngima ũkome, nĩgetha rũciũ ũkĩre ningĩ tene ũnyitĩrĩre kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, to niĩ ngaingĩra ũmandĩ. Na nĩwona nĩ wega gwathĩka. Tareke tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Zekaria. Na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũroiga ndoĩ ũndũ, ndinamenya kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia, to nĩ thimũ akĩhũrire anjĩra nĩ akenete mũno tondũ ndaroĩ Zekaria ta mũnabii, aramũmenyire athoma kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai na arona nĩguo. Ona igua ngiuga Zekaria nĩ mũnabii ndaretĩkagia, kaĩ nake agĩtaga andũ othe anabii, kaĩ andũ othe a Ngai marĩ anabii. O mũndũ harĩ o wĩra ũrĩa ehokagĩrwo, na mũndũ harĩ o wĩra ũrĩa akĩheagwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Nĩgetha ndĩkie ibuku rĩa Zekaria, to nĩkĩo ndengerete ũguo, nĩgetha tũingĩre chapter-inĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩgetha tuthiĩ na mbere na ũrutani ũcio ũngĩ, tondũ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Danieli 8, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa Danieli 8 rĩ nĩ ngũka ngũhe na thĩinĩ onayo nĩ continuation ya Danieli 7, no ĩgũkorwo ĩgĩtũingĩria gũkũ mabuku-inĩ maya, no tũtikũmathoma marĩa tũthomete haha ũnyite mũno, tũtikae gũgĩcokera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, na ũmwarĩrie ũmwĩre ũũ: Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩ, onei ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtagwo Thuna, tondũ nĩwe ũgokĩra athundũkĩre handũ hake, nake nĩwe ũgaka hekarũ ya Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ũyũ nĩwe ũgaka hekarũ ya Jehova, ũyũ nĩwe wetagwo Thuna. Bwana asifiwe. Na nĩ tũrarĩtie ũhoro wa rũhĩa, no rũhĩa rũrũ ta rũtue ta rĩrĩ, rũhĩa rũrũ rwamerire haha ũguo gatagatĩ, ndiũĩ kana nĩũrarũririkana, na ndiũĩ kana nĩũkũririkana twarũthomete ha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, ningĩ tanji ĩyo ĩcoke ĩigwo nyũmba ya Jehova, nĩguo ĩtuĩke ya kũririkanagia andũ ũhoro wa Aheremu na Tobija na Jedaia, ona Heni mũrũ wa Zefania, arĩa mena harĩa. Nĩ maririkana arĩa mena harĩa ũguo thĩinĩ wa Ezra 2 kwambĩrĩria 1. Mĩhĩrĩga ĩyo yothe nĩ ĩgũtarwo, waikũrũka hau kĩanda yothe nĩ ũkũigua marĩtwa maya mothe nĩ mararingana. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno, nĩ ũkũhota onawe rĩu gwĩthomithia, na nĩ ũgũtuĩka mwarimũ wa ngoro yaku na meciria maku na andũ aku arĩa makũrigicĩirie. Mwathani arogocwo. Na watuĩka mwarimũ wa kiugo, mũndũ ambagĩrĩria gwake, ũgathomithia ũgacoka ũkoima hau nja, ũgathomithia Judea, ũgacoka ũkoima hau Judea, ũkaringa hau Samaria, ũgathiĩ ũgathomithia, no ũrathiĩ kiugo, no ũrahunjia. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, nĩgetha tũrĩkie Zekaria ĩno 15, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ andũ arĩa matũire kũraya nĩ magoka gwakithia hekarũ ya Jehova, na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũndũmĩte harĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo gũgatuĩka mũngĩathĩkĩra uge wa Jehova Ngai wanyu na kĩo. Kiugo gĩkĩ kĩo rĩ nĩ ndĩrenda ũkĩmenyerere mũno. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩo, ũngĩathĩkĩra Ngai waku na kĩo,
kwĩ maũndũ megũkũhapenera mũtũrĩre-inĩ waku. Tau nĩ kũrĩ andũ marutaga indo ciao na kĩo, nĩ kũrĩ andũ mahoyaga na kĩo, nĩ kũrĩ andũ mainaga na kĩo, nĩ kũrĩ andũ manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na kĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩkĩrĩra kĩo kiugo-inĩ gĩkĩ, ĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, ĩkĩrĩra kĩo mahoya-inĩ, ĩkĩrĩra kĩo ũtungata-inĩ o wothe ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Tondũ wekĩrĩra kĩo na wathĩkĩre Jehova, Ngai ũyũ ndangĩriganĩrwo nĩwe. Na nĩ ũĩ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, na gũtirĩ wĩra ũrĩhagwo goro ta wĩra wa Ngai, tondũ ũrĩhagwo nginya mũndũ e kaburi-inĩ. Taririkana mahĩndĩ ma mũndũ wetagwo Elisha akuĩte na agathikwo na akahana tarariganĩra itũũra-inĩ. Kwagĩa thĩna na kwagĩa mbara na kwagĩa mbugĩrĩrio na njũragano, njamba ĩmwe ĩgĩthinĩkanio harĩa mahĩndĩ ma Elisha marĩ, na nĩ mũkuũ akĩhutio nĩ mahĩndĩ ma Elisha, we akĩriũka, no Elisha agĩthiĩ na mbere na gũkua. Tondũ wĩra wa Ngai ndũthiraga. Na ndona kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ mũndũ wa Ngai, ũtarĩ ũhinga, ũtarĩ njuko, ũtarĩ rũmena, na mũndũ ũrutagĩra Ngai wĩra na kĩo. Tarĩu andũ aingĩ nĩ makoragwo na ũthingu wa kanua, na ũthingu wa kanua wa kuga tiguo ũthingu wa ciĩko, na tiguo ũthingu wa meciria, tondũ ũngĩmenya ũrĩa mũndũ areciria, na tiguo ũkoragwo arĩ ũthingu wa ngoro, tondũ ũngĩmenya ngoro ĩrathugunda maũndũ marĩkũ na ĩraharĩrĩria maũndũ marĩkũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Na mĩrĩ ĩno ndĩkũrĩkanaga tiga o ikũranĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ mwaganu ndũkũrĩkanaga na mwĩrĩ ũrĩa ũtarĩ mwaganu, no mwĩrĩ ũrĩa ũtarĩ mwaganu na ũrĩa mwaganu ũkũranagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ twanyitanĩra wega ũhoro wa ibuku rĩa Danieli 7, na nĩ wataũkwo nĩ kĩoneki gĩkĩ Danieli onire, no takĩo gĩkĩ Sekari onire. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo ũhoro wa hekarũ, na nĩ tareke njokere hanini rĩrĩ haha nĩgetha ũteterithie ũndũ ũcio thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, tondũ nĩ ngwenda nĩ tũkũingĩrĩra mũno ũhoro wa hekarũ. Mwathani arogocwo. Na ũmwarĩrie ũmwĩre ũũ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, onei ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtagwo Thuna, tondũ nĩwe ũgokĩra athundũkĩre handũ hake, nake nĩwe ũgaka hekarũ ya Jehova. Tarĩu niĩ nĩkĩ ndĩreka haha tũkĩaria ma, githĩ ti hekarũ ya Ngai ndĩraka? Tondũ hekarũ ĩno ĩrathikĩrĩria nĩyo ĩ muoyo na nĩyo ĩbataranĩtie. Na nĩ tũgathoma tũigua atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Mwathani arogocwo. No Ngai nĩ atũraga hekarũ-inĩ ĩno, tondũ hekarũ ĩno nĩyo yake. Meciria maya nĩ ma Ngai, ti maku. Ngoro ĩno gũkũ nĩkuo Ngai witũ aiganagĩra. Ũguo Jesu Kristo hekarũ ĩrĩa okire gwaka ti hekarũ icio cia Suleimani, aca, ona ti hekarũ icio athĩnjĩri Ngai marũagĩra, nĩ hekarũ ya mũndũ ũyũ wa Ngai, mũndũ ũyũ ũmbĩtwo na moko ma Ngai. Na nĩkĩo wĩragwo ũmenyerere mwĩrĩ ũcio waku, nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na mwĩrĩ waku wĩ hekarũ ya Ngai nĩ ũbatiĩ nĩ kũũrĩithia wega. Tiga kũũrĩithia nyama cia ũmaraya, tiga kũũrĩithia njohi, kũnyuithia njohi, tiga kũũrĩithia mĩraa, tiga kũũrĩithia nyama cia ndaimono, tiga kũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Tiga kũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Alafu kaũndũ kangĩ andũ makoragwo nako ga gwĩtua wĩ mũũgĩ mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno.
ndũngĩũhĩga gũkĩra roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Hekalu ĩno tarekei tũmĩmenyerere, tondũ mũmĩaki nĩ Jesu Kristo. Na nĩkĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, tiraririkana kana nĩ thĩinĩ ibuku rĩa Amosi, tareke ndore nĩ ngũkwĩra. Atĩ andũ acio rĩ, orĩ manyuaga ndibei na ciitĩrĩra, ciana ya Amosi 5, no matirĩ ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na kũgurara gũkũ kwa mbarĩ ya Jusufu rĩ, nĩkuo guokire kũrĩkia mwako wa hekalu. Naguo mwako wa hekalu rĩ, nĩ mwĩrĩ ũcio waku. Na hekalu ĩno waga kũmĩmenyerera rĩ, nĩ ĩgacinwo. Na hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ĩgacinwo. Hekalu ĩno waga kũmĩmenyerera. Hekalu ĩno waga kũmĩiga ĩ theru rĩ, na ndĩhakagwo gĩko nĩ ndoro. Haha ũnyite mũno. Hekalu ĩno ya Ngai ndĩhakagwo gĩko nĩ ndoro, atĩ kana nĩ gĩcoro kĩa ng'ombe. Wĩcirie atĩ rĩu tondũ nĩwethamba gĩcoro kĩa ng'ombe nĩ ũkona Ngai. Wĩcirie atĩ tondũ rĩu nĩwethamba ndoro ya ndũma-inĩ nĩ ũkona Ngai. Hekalu ĩno ĩrabatara kwaga kũhakwo gĩko kĩa ũmaraya, kĩa ũici, kĩa ihiko cia arũme kwa arũme. Kĩu nĩkĩo gĩko kĩa hekalu. Mwathani arogocwo mũno. Kĩu nĩkĩo gĩko kĩa hekalu. Kĩa ihiko cia atumia gwa atumia, kĩa ũici, kĩu nĩ gĩko kĩa hekalu. Nĩũĩ nginya ona gũcumĩkĩra nĩ gĩko kĩa hekalu, tondũ nĩ maathani nĩrĩa me kĩrĩa-inĩ kĩa gũcumĩkĩra kwĩ maathani-inĩ 10 ma Ngai. Ndũkanacumĩkĩre mũka wene, ndũkanacumĩkĩre nyũmba yene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, tũkũrane gĩko kĩrĩa hekalu ĩtarenda. Ona okorwo ũtheru ũyũ ũngĩ nĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai, na nĩguo wa kerĩ maitho-inĩ ma Ngai, no thamaki-inĩ wa Baba, nĩ wega ũtaũkwo na ũnyite nĩ harĩ na gĩko kĩrĩa gĩtarendwo kĩingĩre thĩinĩ wa hekalu. Na hekalu ĩno ndĩrenda ingĩrwo nĩ ũhinga. Na nĩkĩo twacokera na hau kamũra-inĩ ga 12, tondũ nĩ tũkũmenya ũcio mwaki wa hekalu nũ, ũcio ũroka nũ, na nĩ tũgũtaũkwo. Na arenda hekalu theru. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ na ngũcokera rĩngĩ, ti gĩko gĩa gĩcoro kĩa ng'ombe, ti gĩko gĩa kũhunyũka ũkĩrĩma, atĩ ũthiĩ wĩthambe uge atĩrĩ nĩ ndathera atĩrĩ nĩ njetereire Mwathani. Nginya rũrĩmĩ rwaku nĩ rũthere, meciria maku nĩ mathere, ngoro yaku nĩ there, ithere biũ, ithere gũthera. Mwathani arogocwo. Na hekalu ĩno rĩ, yokire na yonekanire nĩ tondũ wa wendo. Thĩinĩ wa Johana wa Araka, atĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai agũteithie mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai agwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai akũiguĩrĩre tha, na Ngai anjiguĩrĩre tha, na Ngai ndakanariganĩrwo nĩ ithuĩ ũthamaki-inĩ wake tene na tene. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwai-ini, na njĩtagwo Bishop John Githiri, na ndĩratungata Ngai ndĩ mũhonoku na nyendete Ngai, na nyonete hinya na ũnene wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũguo mũkiragĩrĩria gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, noguo mũmagĩrĩria gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Niĩ korwo nĩ niĩ thuraga, andũ maigue mũgambo ũyũ, ingĩthura andũ a bamĩrĩ itũ. No Ngai agũthurĩte agatũtua nyũmba ĩno ĩmwe, nĩgetha twĩkĩrane hinya tũhote gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte, na nĩ Ngai ũkwamũrĩte,
na wĩ hau nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Ngacokia ngatho na ngatĩĩa Ngai ũyũ nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Rũciũ rĩ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ hanini gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩu rĩa mũndũ gwĩtwo Zekaria na Danieli 7, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia hanini mũno, tondũ tũngĩingĩra mũno, ndĩramwĩrire twaingĩra mũno rĩ nĩ tũgwĩka atĩ kũrĩ maũndũ mangĩgĩka atĩ hanini. Tũingĩre o hanini nĩgetha ũkagĩa na ũtaũku na ũkagĩa na reference. No ndũgirĩtio nĩ mũndũ gũthoma ibuku rĩu rĩothe rĩrĩa wĩna time na rĩrĩa wĩ wiki. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũkambĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 8. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia, na Ngai twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha ũhotani wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩanyu, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩanyu. Na mũndũ ũtũmĩte message yake haha atĩ ndaraigua wega, ndaria kũhona igũrũ rĩa mũtwe ũcio ũrakũrĩa, ndaria kũhona igũrũ rĩa magũrũ macio maragũtura, igũrũ rĩa mũgongo ũcio ũragũtura, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu akũhotanĩre na akũhonie, tondũ we wiki nĩwe ũhonanagia, tondũ nĩwe ũraiguire ruo rwa mĩtũnda ĩrĩa yothe arahũrirwo ĩrakuua mĩrimũ itũ yothe. Ũguo Jesu mũrũ wa Ngai akũhonie na akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũrathime. Nancy Mwangi, nĩ ndona message yaku ũrĩ bũrũri wa USA. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe Nancy. Na nĩ ũngirĩire mũno Nancy, nĩ wega kũnjaragĩrie, tondũ wakira mũno rĩngĩ nĩ ũkũhĩtia. Ngai akũrathime mũno mũno, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkĩnjaragĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai amũhithe mũno na amwĩke maũndũ mega. Arĩa othe marutaga icunjĩ ciao cia 10 thimũ-inĩ ici citũ, paybill namba-inĩ itũ, arĩa othe marutaga mĩhothi ya kwĩyendera, mateithĩtio nĩ Ngai na mathĩtwo nĩ Ngai, na arĩa angĩ othe marutaga sacrifice marĩirio nĩ Ngai na mahotanĩirwo nĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, no tugi na wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Mĩhuko yanyu ndĩkaga na ndĩkagĩa na marima ma gũteanga mbeca cianyu. Indo cianyu itirĩo nĩ memenyi, tondũ Ngai nĩ amũkũmĩire cio, tondũ nĩwe ũkũmaga ciana angĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ twarĩkĩrĩria na nĩ mũraririkanio nĩ God Child ũhoro wa mahoya ma Friday mweri 4 kũrĩa Kawangware. Rĩu tuonane mũthenya wa rũciũ kuma gĩthaa gĩa thaa 9 nginya thinacara tabarĩra-inĩ ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Lecho, na nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie, na nĩ njũĩ nĩ mwageithĩka. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ njũĩ ona rũciũ no ndĩramwĩrire ambe ahurahurũke, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ rĩngĩ nĩ ũnogaga mũno, na rĩngĩ hinya ũrĩa akĩrĩ naguo tiguo niĩ ndĩkĩrĩ naguo, na nĩ wega kũmũnyitĩrĩra na kũmũtirĩrĩra na kũmũhoera mũno, nĩ tondũ wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ, na wĩra ũcio tũngĩaga kũũnyitĩrĩra niĩ hamwe nawe tũngĩkorwo tũrekereirie wĩra wa Ngai wonekane njaga. Ndũkanakue ngoro na ndũkanorwo nĩ hinya, iganagĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani, na ũkamenya ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũtirĩrĩre wĩra wa Ngai na ũrũgamie wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai witũ arenda. Hinya no tugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, thayũ na gĩkeno cionekana igũrũ rĩaku, ũkiumagara no kĩhũndũka ona wĩ mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩaku, na kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre andũ arĩa aigua Ngai na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Ti gay na lesbian ciamũkĩra irathimo cianyu. Ĩhĩ, ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ andũ a Ngai, Ngai mũtũra muoyo, andũ arĩa aigua Ngai na andũ arĩa mathĩkagĩra Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Good night and bye bye.
mũmĩonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka